Rĩrĩ mwaka werekeire kũinĩkĩrĩra magongona ma irua nĩ hĩndĩ manyitithĩtio thing'a na o mũciari arĩ na kanya ga gũcagũra kũrĩa angĩenda mwana wake agimarithĩrio. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekererio kwa irui parish-inĩ ya Riara, Father Steve Gitau nĩorĩtie aciari gwĩtĩkĩria ciana ciao igimarithio rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa athuri a kanitha wa Katoliki gĩa CMA. Most of you are very lucky. Juu mmepitia mahali hapa, mahali some people have organized, they have been taking care of you, isn't it? Mmekula mzuri, mnakunywa mzuri, mkimaliza mtaenda mzuri. Wakati yetu, I told you I was alone, I was not in a group. Then after a few months, almost a disaster happened. Kũringana na Father Gitau, ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra ciana ici nĩ irarorwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gwĩthema ikuũ iria ikoretwo ikĩyumĩria thutha wa irui kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ thĩinĩ wa marua ma mĩciĩ-inĩ. Kuna watu huko nje wanawangojea, wanafikiria sasa wataenda kuwafundisha mambo ya kuwa mtu mzima. Sio yote mtakayosikia ni ya muhimu. Maya mokĩte rĩrĩ nao athuri a kĩama mathiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe irua rĩrĩa makoretwo magĩtabania rĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Tofauti ya kugimarĩra mũciĩ na gũkũ kwĩna ũtiganu mũnene, gũkũ mena ũtaaro mwega, na ningĩ makorwo mena mĩtugo, makorwo mena mĩrĩ mĩega, na hatirĩ mwana wothe wana thĩna. Irua nĩ kĩndũ kĩa bata, o mũndũ nĩ ataragwo kuma ũnini-inĩ wake ona akagimara mũthuri mũkinyanĩru. Makĩaria mwena wa Tumaini Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, athuri aya nĩ mendekithĩtie thirikari cia matũũra thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũiga kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria aciari kũrũgamĩrĩra ngarama ya irua kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Anyende kũria magavana ma Mount Kenya region ona mekĩre mbeca thĩinĩ wa budget ma support culture itu, boy child, girl child, woman child, single parents, both parents, andũ othe mateithio thĩinĩ wa bũrũri witũ. Kaunti-inĩ ya Kiambu, athuri a kĩama nao nĩ morĩtie aciari kũrũmĩrĩra na kinyi mĩtugo ya ciana ciao nĩguo matikogore kĩmĩtugo na gũtigĩrĩra nĩ mararũmĩrĩra mataro marĩa maramũkĩrire hĩndĩ ya irua rĩa ũndũire rĩrĩa marahĩtũkĩirio. Wĩna wĩra mũnene mũno wa kũmenyaga mwana ũyũ nginya harĩa athire, akiuma cukuru agereire ha, no macemanirie nake, no maracera nake, tondu iyo tumitaga peer influence niyo ina thina muno. Ciana ici nĩ irarĩkirie kwĩmenya, kuoya mataro, amenya nginya kũhũra nguo ciao. Ciana icio ũngĩbara nĩcio rĩu nĩ theru, nĩ kũmenya kwĩbarĩrĩra, gwĩthamba, mũndũ kũhũra tũkuo twake na gwĩcokanĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.